Riboti cia ũhotani wa mũrutani wao ciamũkĩrirwo na gĩkeno na ndũhio cukuru-inĩ ũyũ wa Kĩriko kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩo na wĩrutĩri wa mwarimũ Peter Tabichi ũtũmĩte cukuru ũyũ ũgĩe na igweta thĩ yothe. Arutwo cukuru-inĩ ũyũ makĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ ciugo njega cia kũmahe mwĩhoko iria itũmĩte aingĩ ao mahotane hĩtahĩtano-inĩ itiganĩte. Encouraging us to participate in the science, like for me, I usually participate in the science, and on 6 I'm going to participate in the national competition. Ona wĩheani wake wa kũrĩhĩra arutwo bithi ũgĩkũranĩra na njĩra nene kũrĩ arutwo arĩa ateithagia. For me, I come from a very humble family and I have benefited from the money in that he has been paying my school fees for 3 years now. Arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ maugĩte ũhotani ũyũ nĩ ũkũhe arutani angĩ mwĩhoko wa kwĩrutanĩria gũtekũmakania harĩa mũndũ arutagĩra wĩra. Now that one of us has been recognized, they should even put more effort so that whoever sees in darkness or where people don't see, they will see that our teachers are doing well. Na harĩa Tabichi atũmĩte cukuru ũyũ ũkinye, arĩa marĩ cukuru-inĩ ũyũ marauga matigwĩtĩkĩra macoke ikinya ona rĩmwe thutha. This event of bringing Kericho in the world map has really motivated us, and we feel surely you can be something from anywhere. Tabichi athomithagia mathomo ma mathabu na physics na ararĩ mwarimũ wa mumwe kuma gĩtarũ kĩa Afrika hĩtahĩtano-inĩ ĩno na ekwamũkĩra ciringi mirioni 100 kumana na ũhotani ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.